Gakihoka ati ni uthiite na mbere na kunyitanira na ithui na ni wagikorwo githomithio kaundu thiini wa Bonoko ndukana igue kwitwo ni ngoro na ni ikereka ria mwarimu ngona mwarimu ni arikitie guka agakiuga iratu okorirwo cihingiririe no reke akorwo tukimenya aumite kuna aumana kuna kuhana ti horo waku mwarimu wakwa ni mwega kuria wauma kuhana ngeca no thumbi na ruhuho iratu mahingiriria wakaro dina mene kiguthire niguo riu ri umuthi turathoma ki turathoma riri itara itara andika itara ni ai na t na a na ara na a itara ni ndu itara ni haria ngucigagwo nyumba nyumba thiini haria ngucigagwo nigetha ciume ciegagwo ciumithio niki ni mwaki tondu wi rungu haha ni iguru hageko itara itara thaa ici ni rituire tondu riri oraigwa muiritu akihika gikoini kindu gia mbere atanathi kuhika kuria thiete ni uthia kuonwo itara waraigwa uthia kuonwo itara nyumba yo tondu haha itara ri niho he kiugo gitagwo ai na t na a ugeka uguo na ara na a riu yo ni riko to itara haria guthi gutarirwo koguo ndurikitie gutarirwo wi kwanyu nduri kinyanire koguo haria no rigitagwo ki ni guthie atera fo ni mairitu riria urenda kugura muiritu ni kwaroragwo itara riao kana ringu aca ni guthio gwathiagwo kuonwo itara mamu wanyu agathie kuona kuria urahika ona wiho nigetha woneke haria uritaragirwo haria uri itara nikoragwa itara na itara turikiririe mwarimu niguo tondu riri na kigoko tukauga ati giko kiuga ati riri kurua tikwara itara ni tukamenya muthenya wa rucio niguo uria kurua kugaga kurua tikwara itara niguo na ni ngatho muno mwiroreri ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithui na riu ni ikereka ringiria mwisho riria tugukorwo tukirora uigithia thiini wa Sacco na nigetha umenye atiri ni makinya mariku wagire gukorwo ukiigithia kana ukirumirira nigetha uigithie thiini wa Sacco twina muikariri giti wa Angaza Sacco na nigetha akorwo agitwira atiri ungiingira atia na hihi mathina kana wega wa Sacco ni uriku ndugathi haraya ni turacokereria. Waigithia na kuoya ngombo kuma mabengi matiganite ni uthiete na mbere na kurituha ni undu wa mbeca nene iria cikoragwo cinjoherera riria ukuriha thiri ucio ni undu wa maundu macio na mangi matiganite murimi munini ni akoretwo keigwo keheni-ini muno na gukorwo atari na wiki ni undu wa maundu ta maya itati na Saccos ni ciumiritie niguo guthinga ithenya riri na kuiga andu othe gikiro-ini kimwe. Umuthi thiini wa kiariki kia Wonjoria turaraniria na murugamiriri munene wa Angaza African Sacco atutware ikinya gwa ikinya uhoro wa kuingira gutwika memba na kuheo ngombo thiini wa Sacco. Ndugathie haraya, uyu ni muthigi wa ruriri. Ni ngatho ni kunyitanira na ithui ni ikereka ria mwisho kuria tugukorwo tukithomithia maundu maingi megie uigithia thiini wa Sacco na makinya maria mundu arumagirira nigetha ukaheo ngombo na wega wa gukorwo ukiigithia Sacco na rikio tukiri na muikariri giti wa Angaza Sacco na etagwo Kamau wa Muriuki haha nigetha gukorwo agikuhigia nigetha umenye ukuigithia ku na niki gitumi no mbere ndaya tumenye aumire naku na kuhana atia bwana Ciamani. Uhoro waku ni mwega muno ni ngatho ni undu wa guka na hihi mwirori nwende kumenyera umire ko witagwo atia na niki wikaga thengiu muno ni undu wa mweke uyu wa mbere no nyende kugeithia muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV marito mako njitagwo Kamau wa Muriuki chairman wa Angaza Africa Sacco Angaza Real Estate na gwito ni thika ni kunyumire na ndigire kuhoreire wega kumana kaheo kanini na kwina thayo Chairman no nyende tukorwo tukioya ihinda rinini muno nigetha tondu rona mathani mathiite na mbere ukorwo ukirithira mwiroreri Sacco niki Sacco andu ingi mati understandaga muno niki ni tondu ringi andu matioya mahinda muno ma kuruta andu uhoro wa Sacco no Sacco iminaga ni kuiga kana saving na credit kuiga na gukomba Sacco ikorwe hana nditoria
metha ĩno tũngĩmĩtua nĩ kĩondo tũcoke twethe andũ aingĩ makorwo magĩũka gũikia kĩndũ kĩao haha kĩondo-inĩ gĩkĩ okorwo nĩ mũndũ wĩna igana agaikia hau 200 agaikia hau wĩna 1000 agaikia hau ũrĩa wĩna nini na nyingĩ magaikia handũ harĩkũ arabu mũkanjia gũkomba kuma kĩondo-inĩ kĩrĩkũ ũcio nĩguo wĩra wa Sacco na Sacco ciambĩrĩirio bũrũri wetagwo Thailand na ciambĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ arĩa maremagwo nĩ ũhoro wa gũsave tondũ ũhoro wa gũsave kana kũiga kĩndũ kũigĩra mũthithũ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ hinya mũno nĩ tondũ maita maingĩ mũndũ agĩa na mbeca kana ikiambia mũhuko aiguaga kũhũthĩra na nĩkĩo onaga andũ aingĩ mũno matũraga marĩ athĩni nĩ tondũ hinya wa kũiga kũhota kuona kĩndũ kĩrĩa wona ũkaiga ũgakĩiga kando kana ũga save ũkorwo kũrĩ ũndũ wĩ hinya mũno na thirikari nĩ encourage mũno andũ ũhoro wa gũsave thirikari ya Thailand hĩndĩ yambĩrĩirie ũhoro ũcio mambĩrĩirie na arĩmi na kĩ nĩ yatũmire bũrũri wa Thailand ũkũre na njĩra nene mũno naguo hĩndĩ twagĩirwo wĩyathi Kenyatta mũthamaki witũ wa mbere nĩ ageririe mũno kwencourage andũ ũhoro wa Saccos kana cooperatives na nĩgetha makahota kũrehe indo ciao hamwe makahota gwĩka ũndũ mũgima nĩ tondũ ciringi ciaku 10 no ciaga gwĩkĩra ũndũ no tũngĩtukania na ciakwa na cia andũ 1000 nĩ 100 koguo no mũhote gwĩka ũndũ no 10 rika ona rĩu no ũthire ũkeheke no ũthire ũgĩcemania na cukura ta ũrĩa mbonoko akuga ũkaheke na mwana ũcio ona ndũkũmũteithia koguo Sacco meaning ya Sacco nĩ andũ makanyitana aingĩ na Sacco ndĩkoragwo yunĩtwo nĩ mũndũ ta rĩu ũguo niĩ ndĩ chairman wa Angaza Africa Sacco niĩ ti nĩ mwene Sacco tondũ maita maingĩ andũ nĩ maconfuse makauga Sacco ĩrĩa yang'ania no niĩ ndirĩ mwene Sacco niĩ ũrĩa njĩkĩte no gũtongoria nĩ tondũ handũ hothe no kinya hagĩkorwo hena mũtongoria na nĩgetha agakĩrora maũndũ mothe marĩa mareka kau nĩ marekwo na njĩra njega na andũ arĩa maraiga mbia ciao ciĩ safe na nĩ marahota gũkomba tondũ Sacco ndĩagĩrĩirwo no gũkorwo ĩkĩ-engage na biacara ĩngĩ o yothe na hĩndĩ ĩrĩa Sacco yanjia kũingĩrĩra biacara ingĩ cia kũgũra mĩgũnda cia gwaka cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo gũgĩa mathĩna tondũ mbeca icio itikahota gũcoka kĩondo-inĩ gĩkĩ na nĩgetha andũ mahote gũkomba Sacco kũringana na watho wa Sacco ndĩagĩrĩirwo nĩ kũ-engage biacara ĩngĩ yothe o tiga kũiga mbeca members tondũ mbeca icio ikorwo ci cia members Sacco na ĩngĩkorwo na mbia nyingĩ atĩ akaunti-inĩ ti cia chairman kana cia board mbeca icio nĩ cia andũ nĩ tondũ we ũkire waiga ciringi cia kũigana rĩmwe ũrĩa ũngĩka cia 50 na nĩgetha rũciũ hĩndĩ ĩrĩa akabatara mbia Sacco yagĩrĩirwo nĩ kũheana na interest ya 1% kũringana na watho tondũ mbeca icio nĩ cianyu mũrakomba ti mbeca ciethirwo handũ hangĩ hihi ingĩethwo handũ hangĩ no igĩe na goro no icio nĩ cietũ koguo Sacco nĩ ĩteithagia mũno na ithuĩ twĩta Angaza Africa Sacco gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twambie Angaza Africa Sacco nĩ tũhote gũteithĩrĩria andũ kũnyitana hamwe na mageciria na meciria mamwe na makahota kuoya mbeca na ngombo cia naihenya ũngĩenda 20 100 no gũciona na ihenya gũkĩra hĩndĩ ũgũthiĩ bengi ũrũmĩrĩre process nene nĩ tondũ Sacco ĩkorwo ĩ family ĩmwe Angaza Africa Sacco nĩ ta family ĩmwe hĩndĩ ya mũkaga nĩ tũgĩa na AGM mũgoka mũkaranĩria mũkerana tũkwenda Sacco itũ ĩkorwo ĩkĩrana maũndũ mahana koguo Sacco nĩ heaga mũndũ independence no kaigua wĩna kĩndũ ũnĩte koguo Sacco ĩkoragwo ya mũingĩ members arĩa othe me kũndũ kũu mĩtaratara bona cemani ya kũingĩra hihi thĩinĩ wa Sacco ĩkoragwo ĩrĩkũ mũndũ endakanaga kĩ nĩgetha aingĩre Sacco Sacco kĩndũ kĩrĩa mũndũ abatarĩkaga wĩ mũndũ kĩũmbe na nĩ twencourageaga andũ mũno kũnyitana me ngurubu nĩ tondũ hĩndĩ andũ manyitanĩte me ngurubu nĩ mahotaga gũthiĩ na ihenya gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩ wika na nĩ mahotaga gwĩka maũndũ manene Sacco ũndũ ũrĩa mũndũ abataraga tu no ũkorwo wĩna kĩbandĩ kĩa bũrũri na mbica 2 ũcoke ũihũrie fomu ũcoke ũrehe kĩndũ gĩtagwo registration nĩ mbeca iria ũregister nacio na icio ti saving na iticokaga ta rĩu kwa Angaza Africa Sacco tũrĩhagia 1200 registration ũgacoka kuma hau ũkanjia gũsave ciringi 500 nĩcio mbeca iria nini mũno ũngĩsave o mweri koguo mũndũ wothe no ahote gũkorwo agĩsave tũtigiragĩrĩria andũ tũkorwo tũigĩte mũndũ wothe kuma kĩrathi gĩa thĩ kinya ũrĩa igũrũ mũno rĩu ũgasave kũringana na ũhoti waku na ũgakombaga mbia kũringana na ũhoti waku na mbeca to kinya ũkorwo na security nĩ tondũ nĩ Sacco no njuke nĩ ũkorwo nĩ ngwenda rũni na we member o guarantee na mũndũ ũngĩ nĩgetha ũkoya mbeca icio ikahota gũthiĩ gũgũteithia na ũhote gũkũra koguo Sacco ndĩrĩ maũndũ maingĩ no nĩ kũbataraga kũringana na bylaws cia Sacco nĩ wega o mũmemba wothe agakorwo na share nini
cia Sacco ĩyo nĩ tondũ nĩ yao na nigetha mũico wa mwaka hĩndĩ marĩka mathabu to interest tũrĩhagwo hĩndĩ andũ marakomba interest ile andũ marĩhaga 1% nĩ coka ĩkaheanwo ta dividend ĩmwe mũgagĩcokia wĩra-inĩ na rĩngĩ gĩcunjĩ kĩnini kũringana na ũrĩa members magũtua hĩndĩ ya AGM mũkaheo kĩndũ gĩtagwo dividend koguo hĩndĩ ya mũndũ ena shares Sacco ĩkũraga na shares nĩ tondũ saving nĩ cia mũndũ saving mũndũ no uge niĩ nĩndĩrasavĩte mbeca nĩ ngwenda kũwithdraw mbeca ciakwa ũgakĩandĩka marũa ũkawithdraw mbeca ciaku no shares nĩ kuga atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩkorwo ena share kau Kameme TV nĩ kuga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũrekĩka gũkũ ndĩna gacunjĩ mũico wa mwaka ngona koguo shares dividend mũikarĩri gĩtĩ dividend ĩkoragwo ĩgĩciara kũringana na kĩ dividend mũndũ aheagwo kũringana na share iria enacio thĩinĩ wa Sacco agĩkorwo ena share cia 100,000 200,000 10,000 2,000 mũico wa mwaka tweka mathabu ũkohe baida yonekanĩte tauga gĩcunjĩ fulani gĩgũthiĩ dividend ũheagwo kũringana na gĩcunjĩ kĩrĩa nawe ũigĩte mbeca ciaku thĩinĩ wa Sacco na hĩndĩ ya Sacco ĩkũraga na shares koguo ta hĩndĩ ĩyo wonaga bengi imwe iria ciatuĩkire ciambĩrĩirie ci society ta ithuĩ igĩtuĩka bengi ũkona mũndũ agũrĩte shares cia mbeca nini na nĩ atuĩkire billionaire nĩ tondũ Sacco ĩkũraga kĩrĩa Sacco kĩndũ gĩothe gĩkũraga na shares o rĩrĩa arathiĩ kũrĩte imbĩte gacĩa gaku karĩa wagũrĩte ka 1,000 gathiaga kaimbĩte ũguo ũgaithio kũrĩte o ta kana kanini ũrĩa kambagia kanini gathiaga kũrĩte koguo Sacco ndĩrĩ maũndũ maingĩ na Sacco ĩmanagwo nĩ management ya andũ itha 7 andũ 5 kana 7 kana 9 ndĩkĩragia hau na hau niho andũ macagũraga chairman wao wagĩkorwo kwĩna secretary kwĩna treasurer na andũ angĩ a board nacio nĩo mameka decision Sacco ti kĩndũ kĩa mũndũ ũmwe atĩ nĩ ũrĩa ndauga thĩinĩ wa gacogeku mũikaraga thĩ na ũndũ ũcio nĩguo tũmaga Sacco ĩgakũra tondũ marehaga different ideas kuma kũrĩ andũ aingĩ no hĩndĩ ya Sacco yatuĩka nĩ ya mũndũ ũmwe na nĩwe ũrauga mũico wao ndĩngĩgĩa na ũtheremu na hihi marigĩrĩrio no makorwo matarĩ mega hihi rĩrĩa mũndũ oya ngombo aga kũrĩha na nĩ ekĩrĩirwo nĩ thaĩri nĩ andũ arĩa maramũkorwo makĩmwĩkĩra nĩgetha gũkorwo makĩta security nĩkĩ gũthiaga na mbere mwĩkaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũngĩoya thirĩ thĩinĩ wa Sacco woe mbeca na ũremwo nĩ kũrĩha wa mbere ithuĩ twambaga tũgeta mũndũ nĩgetha twambe tũmenye nĩ thĩna ũrĩkũ mũndũ enaguo na atwĩre kana hihi nĩ marĩhi marĩa ũrĩa twamwandĩkĩire ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩha nĩ kũrĩ mwaremetwo kana hihi kana angĩhota kũrĩha na njĩra ĩrĩkũ tondũ mathĩna nĩ makoraga mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda thĩna no nĩ ũka tũkaranĩria na mũndũ ũcio tũkamba tũkamenya mũndũ no arenda kũrĩha rũni kana hihi nĩ matharaũ enamo kana nĩ mũkora tondũ mĩkora ĩkĩrĩ oku kwĩragwo nda yumaga mũrogi ĩkauma mũhunjia ĩkauma mũndũ tawe na tani na arĩa angĩ koguo thĩinĩ wa society twĩna andũ mũthemba ũyũ kwĩ mũndũ waga rũni na aroya muoroto wake ndakarĩha tũngĩmenya rĩu no wa mũthemba ũcio tũgagĩtũmĩra njĩra cia watho iria itũmagĩrwo nĩ tondũ nacio mbeca icio nĩ tũgũbatara tondũ ti citũ na ti cia mũndũ nĩ cia members yangĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa mũmemba ũmwe arega kũrĩha rũni akorwo agĩtũma members yangĩ makurume koguo nĩ wega nĩ twenĩkanĩria andũ mũno hĩndĩ ĩrĩa ũraoya rũni ukamenya ndroya rũni atĩ warĩha Sacco rũrĩa nĩ mũndũ ũraherithia umenye ũraherithia aya angĩ na okorwo he mũthĩni okorwo hena mũndũ ũigĩte mbeca ciake hau umenye nĩcio ũrarĩa na nĩcio ũratũma ciĩkĩte koguo Sacco nĩkĩo ĩkoragwo ĩhana family na nĩgetha andũ makanyitana hamwe na guarantors arĩa marakĩte atĩ nao magakũ-encourage please rĩha rũni nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na nĩgetha ona hĩndĩ makenda rũni makaheo yes hihi no nyende kũmenya bũrũri wa Kenya nĩ ũhĩmbĩirie gũkorwo twĩna Sacco na hihi inyuĩ arĩa mũkoragwo mwĩrũgamĩrĩri-inĩ wa Sacco nĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩmũteithĩrĩria atĩ nĩgetha mũhote kwandandũka tondũ tũrakĩona hihi andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩkorwo matekwenda gũthiĩ kuoya rũni rwa bengi mahinda maya no njuge thirikari nĩ supportaga Saccos no ndĩheaga Sacco support nene mũno tondũ nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa project nyingĩ irenda gwĩkwo na maũndũ marĩa mangĩ mbeca nyingĩ heanagwo bengi okorwo nĩ mbeca cia youth nĩ ciheanagwo bengi okorwo bengi rĩu youth aya tũrandirwo nao nĩ andũ ta Bonoko na arĩa angĩ andũ acio kũthiĩ kũheo mbia bengi nĩ ũndũ wĩ hinya mũno no Saccos ithuĩ tũndiraga na mũndũ wothe mama mboga nĩ tũkũndirwo na ona even kĩrĩa ona student ũrathoma ũrahota gũ save nĩ ekũhota kuona kĩndũ gĩake kĩnini
na nĩ akũhota kuoya karũni na agakorwo ena kaũndũ areka. Koguo Saccos itihetwo support nene mũno tondũ mbeca nyingĩ heagwo mabengi maya manene, no nokorwo thirikari no ĩtĩkĩre gũteithania na Saccos iria existing na iraruta wĩra wega na cina mĩbango mĩega, no tũhote gũteithia Kenyans aingĩ mũno na tũhote kũreach andũ arĩa me harĩa thĩ, arĩa twĩtaga harĩa the bottom of the pyramid, tondũ acio nĩ aingĩ mũno. Harĩa thĩ nĩho he andũ aingĩ mũno, na nĩho harĩa thĩni aingĩ mũno, nĩho andũ arĩa mena thĩna na arĩa mehotete hanini kuma middle class gũcoka na thĩ, na Saccos nĩcio ihotaga kũndirwo na andũ ta acio. Okorwo nĩ andũ aingĩ nĩ marenda gwaka nyũmba, nĩ marenda kũgũrwo na mũgũnda, andũ acio nĩ hinya mũno tondũ mũndũ ũcio ndangĩona mbia ci hamwe, mũndũ ũcio angĩteithio atĩa, no ateithĩkire through Saccos. Koguo thirikari ĩngĩhota gũthiĩ na mbere support Saccos na tũhote kũheo mbeca ona cia kuma na nja na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa ĩngĩkĩrwo wega nĩgetha maũndũ mau makorwo makĩhũthio, no Kenyans aingĩ no makorwo magĩteithĩka mũno through Saccos gũkĩra mabengi. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi kũrĩ hĩndĩ Sacco ĩngĩũka ĩtuĩke ta bengi, ũkorage atĩ thengia, tondũ nĩ ũrakĩona bengi mbeca cia bengi iticiaraga ta ũrĩa cia Sacco iciaraga nĩ ũndũ wa dividends cia mũico wa mwaka. Kũrĩ hĩndĩ kana mawatho ma Sacco nĩ marawĩte hĩndĩ gũgakinya andũ makarutaga mbeca ciao magatũmĩra iria menacio, ta ũrĩa mũndũ athiaga bengi-inĩ akaiga na akaruta. Thĩinĩ wa Sacco ta rĩu ithuĩ Agaza Africa Sacco harĩa tũrĩ ithuĩ tũoparĩtaga Sacco ĩrĩa ĩtagwo back office, ĩyo nĩ ĩtagwo bossa. Ithuĩ mũndũ aiga savings ciake ndũngĩiga ũmũthĩ ũkĩrute rũciũ, tondũ ithuĩ tũrenda andũ masave. Na nayo bengi mũndũ athiĩ kaiga mbeca na no ũrute hwainĩ, koguo bengi ndũngĩhota gũsave mbia ciaku. Tũngĩrutanga wĩra ũkorwo tũthiĩte na mbere na tũkũrakũre, nĩ harĩ regulatory body ĩgĩtagwo SASRA. SASRA nĩyo ĩregurutaga forces, ĩgetĩkĩria Sacco rĩu ĩgatuĩka forcer, ĩkanjia kuoya mbeca cia andũ deposit taking, no ige mbia ciaku no ũrute. No rĩndĩ kwĩ forces, gwĩ Sacco itanĩte tu forces nyingĩ, na rĩu Sacco icio ta rĩu ithuĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka kũringana na muoroto witũ na Ngai agĩtũkinyanĩria thĩinĩ wa Agaza Africa, nĩ tũgũkorwo tũkĩ-apply marũa mau nĩgetha tũhote gũkorwo andũ aitũ members aitũ no maige mbia na marute, no uige mbia no urute na still nĩ ũrahota kũiga kĩwango gĩa gwĩka atĩa gĩa gũsave nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rũni. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwakinya hau mũheagwo marũa nĩ SASRA na ĩgakĩrora kana nĩ mũkinyĩtie iwango na standard iria ciagĩrĩire nĩgetha mũkahota gũkorwo atĩ mbeca ciene nĩ mũkũoya na mũige. Nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo makĩrorwo rĩrĩa ĩgĩgakinya gũtuĩka bengi? Nĩ maũndũ marĩkũ ĩyo SASRA ĩkoragwo ĩkĩrora? Wa mbere no kinya mũkorwo mũranĩte mĩaka ta 3 na no kinya mũkorwo mwĩna capital base ya more than 10 million na nĩgetha mũhote kũhoya marũa mau ma forcer, na mũkorwo mwĩna SASRA nĩ ĩgakagua banking horo yanyu ĩkamenya nĩ ĩmitĩte standard, mwĩna safe na systems yanyu magakĩrora makĩmenya atĩ nĩma nĩ mũkũhota kũiga mathabu ma members yanyu, mũtigũkorwo ningĩ marahũthĩra indo manyuo te mũndũ oka rũciũ na ndangĩmenyeka mbeca iria ĩraigire ciĩkũ. No kinya mũkorwo mwĩna system ĩrahota kũiga record na njĩra njega na nĩgetha mũndũ mbeca cia members itigatuĩke cia kũra. Rĩrĩa Sacco yatuĩka bengi-rĩ, andũ aya aigithia makoragwo magĩtuĩka anene othe kana gũthiaga atĩa? Sacco hĩndĩ ĩrĩa yakũra ĩngĩkũra ĩtuĩke nĩ ĩtuĩke bengi, andũ arĩa makorwo magũrĩte shares nĩo mateithĩkaga mũno, tondũ shares icio nĩcio ikonvertagwo igatuĩka Sacco ĩka-graduate igatuĩka bengi, na hau nĩho andũ mabaindĩkagĩra mũno shareholders, ta ũrĩa hihi bengi iria mũĩ cihetũkĩte hau mbere icio ciambĩrĩirie society igĩkinya gũkorwo cigĩkinya kĩwango kĩa bengi. Koguo ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ Sacco yakũra mũno no mũ decide ĩikare ĩrĩ o Sacco kũringana na board na kũringana na members, na mangĩenda ĩgĩthiĩ kĩwango kĩu kĩngĩ gĩtuĩke a full bank no ĩgũtuĩka. No ũmenye yatuĩka full bank he restriction nyingĩ mũno, na ũrĩa mũra-operate ta Sacco mũtihota kũ-operate ta mwĩ bengi. Koguo he services imwe mũtangĩhota kũhe andũ, na rĩngĩ nĩkĩo wonaga mwatuĩka bengi nĩ mũthiaga mũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩ
tondu mamwambarariria makimukinyia iguru mukanjia kundiru na aria me iguru ukona ningi andu aria thini ni mariganira koguo Saccos niyo the best concept ya guteithia muthini na ngwire uhoro wa gu save ni undu wa bata muno tondu gutiri mundu wothe tiga mundu ire utongaga atasavete ni mwenyewe ndi chairman wa Ngaza Africa gitumikire yatumire nyambiririe Sacco ni tondu ni ndi product ya gu save mundu ciringi 10 ungisave muthenya ciringi 10 mwisho wa mweri ni ciringi 300 mwisho wa mwaka ni 3,600 ungisave 200 tu mwisho wa mwaka o muthenya ni 72,200 koguo gutiri mundu muthini mbeca iria nini mundu onaga korwo no hotae gu save tari kwa Ngaza Africa Sacco kuma ciringi 50 mundu no save tukorwo na pay bill ugaikia mbeca thimu-ini yaku ugekira pay bill ni igoka kwa Ngaza koguo mbeca icio no iteithie mundu muno na no nyende kwencourage andu muno eroreri a Kameme eke twitikire gu save-aga turikiririe bwana Kamau tutirihe riu kiugo giaku kia mwisho undu ria ngienda kwira eroreri na members a Ngaza na aria mako join na aria giothe ni ati ndukeneire na gutiri mundu munyi na gutiri mbeca nini imenyereirwo na cigetwo haria ciagirire ni tondu kenyu na kenyu cionagira nda na kimuthuri akiuga haba na haba hujaza kibaba koguo wigue ati hari uri ona korwo wi mama mboga kana wi huka kana wira uri urutaga witikie we mwenyewe na umenye ati Ngai ena mubango munene nawe koguo witikire kwanjia gukwa ikinya ria kwanjia gu save kuma hau maundu macio mangi mothe no magoka magirire Ngai amurathime muno ni ngatho muno bwana Kamau na Ngai akurathime tugukorwo tugigwita hindi ingi nigetha tukorwo tugithii na mbere na kwandandura hihi tutinakorwo tukira andu kuga 1% ni kuga atia no hindi iyo ingi ni ugakorwo ugiuka nigetha gukorwo ukimerira ni ngatho muno Ngai amurathime na kambuni cianyu nawe mwiroreri tugacokia ngatho ni ihinda ria gukorwo tugitiriha na ni tugukorwo tugitiriha na nigetha tukorwo tukiona hihi mathekania ma umuthi ni mariku nake ngorwo ngirora andu ngwa mburu emwe no riku nigetha tutirihe ndugathi haraihu Kamau meta Ugari Forum. Aya kare Ugari Forum. Ugari Forum una mathina makariaga. Na andu aria mathia chapati forum maruga nginya gitoero kana gukorwo gitoero forum. By the way ta botige. Andu acio mari ya migate okorwo maheana no ndo ni kurugagwo gitoero. Ni gukorwo na gitoero. Ndaigua kuri mundu arauga gukorwo na stew. Ni ciani riri ni member. Ni member. Negado na Rose ni turuga no renda utuhe arauga ni mekite ona guku kambuni ino na hihi ikoragwo thiini kurogeria tukuhanga na Rose ni undu wa Uji Forum na Uji kwanza Rose ni andeithĩtie muno na Uji tondu ni urandeithia nda yakwa muno ndakwirire utige guthie turikiririe no gatume hiukirwo haya ni ngatho muno murori wa Kameme TV ni tukuona na ithaa ria thaa 7 umuthi ndikuo thaa 7 umuthi wikuo ndikuo thaa 7 marigi ma rucio maira ndire ndirakiamukira no hatikire na thina we ni wamenyire kundunya na tugagicokia ndingetekera wa ngeci we maito wa ruriri ora ngurira ucuru umuthi ukwenda ikombe cigana kimwe na nduma haya niwe ona hathina thina ona Rose ni ikombe ithatu Tucokie ngatho muno ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ na tugacokie ngatho ni tugakimenya ati o muthenya tabarĩra ikoragwo ya kiguni na ni wakiona bonoko no riu reke nguire bonoko thina ũrĩa yigĩrĩra riu marĩ Papa mangia mwethete rĩrĩa kauga thimu mwethete atirere najua wanataka funguo ya Range Rover kuna story ya Range Rover hapa tucokie ngatho turikie
turekererie na kuga ati Ngai witu agwike wega muno akurathime na kwandandurire mihaka angikorwo nduraigua wega Ngai witu akuhutie na guoko gwake gwatha nigetha ukorwo kigua wega nie ngwendere muthenya mwega muno thii na mbere na kwirorera Kameme TV muthengi wa rurire nie tuonana ithaa ria thamo gwanja na nie wangeci wa Kariuki kuma mwena wa Nyandarua ngacokia ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ Ngai wa muoyo wa kurathime no toguo muhunjia mburu auga arokwandandurira mihaka mutungatiri mutungatiri menyera muno horo wa wala